kinyaga mbere Mwathani. Njaga ya mũkuhĩ menyagwo nĩ mũthambia, ĩyo menyaga karema gatheke mwĩrĩ. Rĩrĩa Lazaro akuĩte Jesũ kĩmũriũkia, to gĩkeno kĩarĩ ono arĩ ona thoni, tondũ arĩa mamũthambĩtie makamũthika, ona rĩũka matũrire mamũthekaga, nĩmonete njaga yake makamũmenya. Ndũceragĩrwo igũkũruta mahĩtia nĩgũgũthaitha, korwo nĩwakinyĩte Lazaro atakuĩte, ndangĩonetwo njaga ndangĩanungĩrĩire andũ. Ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere, aya manjũĩ matanangĩnyona njaga, kinyaga mbere Mwathani, kinyaga mbere. Ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere, itanakuona nungia andũ mamenye mũno, itanakombakomba na itanararĩra, kinyaga mbere Mwathani, kinyaga mbere. Ndũgaceragĩrwo Baba, ũkaga o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, maũndũ makwa matanathũka. Ngũrani ya gũcererwo na gũtĩra, nĩarĩ gũkinya mbere na kũigaira. Jesũ nowe rĩtwa Lazaro nĩ mũrwaru, tondũ athire kũmuonia gĩcerithĩria, warekire mũrataguo akue na thikwo, ũgĩgĩtũma andũ mamenye ũrĩa nungaga, niĩ ndikwenda andũ mamenye ũrĩa nungaga. Nĩnjũĩ atĩ ona waikara no ũrĩũka, no waikara ũgũtũma njagĩrwo mwĩhoko, kwa Lazaro wathire thutha wa thikũ inya, mwarĩ wa nyina kwĩrage ona nĩaranunga. Ũngĩikara ũtanjĩkĩire mũtũrĩre ũyũ, ona arĩa marĩtwo no manjirĩre ngoro, kinyaga mbere Mwathani, kinyaga mbere. Ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere, itanakuona nungia andũ mamenye mũno, itanakombakomba na itanararĩra, kinyaga mbere Mwathani, kinyaga mbere. Ũkaga mbere Baba, ũkaga kaingĩ, ũgakinyaga mbere, ũkanjĩka wega. Rĩrĩa mũndũ egũkomba nĩerutaga nguo, itanakombakomba we kinyaga mbere, itananjia gũtarĩria mathĩna makwa, mũndũ akanjũria ũrakomboka ndĩhana kĩ, ona ngĩhutia mbere no arĩ njambia, augage ona kĩna kĩwe nakĩo nĩ gĩakwa, Mwathi itanakinya hau kinyaga mbere. Ndũkareke ngombe, gũtirĩ thoni ta mũndũ akĩoya nguo, itanakinya kũhoya kinyaga mbere, itanera mũndũ erothie andũ nayo, ndĩmũhingũrĩre ngoro amenye ndirĩ, ona no anjonorithie ndĩ mbere andũ, akiuga ũrĩa thakarĩirwo nĩ nguo yake, Mwathi itanakinya hau kinyaga mbere, kinyaga mbere Mwathani, kinyaga mbere. Ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere, itanakuona nungia andũ mamenye mũno, itanakombakomba na itanararĩra, kinyaga mbere Mwathani, kinyaga mbere. Gũtirĩ ũndũ mũru ta kũrarĩria ciana, citanararĩra Ngai, kinyaga mbere, itanatonya kwa mũndũ kũhoya mũtu, anjũrie kana ciaraga anderagĩre, wamba ciana ciakwendana igatũ cukuru, itũra igima rĩmenye ciana irĩ mũciĩ, ũhinge nungo torĩa Lazaro anungire. Baba maitho ma andũ no maranjũthĩrĩria, matanakinya kũnyona kinyaga mbere,
kũnyitanĩria monie kwĩ mĩaka ya bũthie na ng'aragu yathira kũrĩa na ndĩake ndũkareke makwĩ matonete ũrĩa ũngĩka kinyaga mbere mwathanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwo kinyaga mbere itanakuona nuge andũ mamenye mũno itanakombakomba na itanararĩra kinyaga mbere mwathanie kinyaga mbere Enima kinyaga mbere ndukarekage tuvunjike Ngai nĩ mũciari akwithagia mwana nĩ ũndũ wa thĩna Ngai itanakinya gwĩkinyaga mbere agĩte mbeca cia kũrĩha puraivĩti mwana agakwĩra raini-inĩ amũcũthĩrĩirie agathekererwo itũũra-inĩ nĩeremirwo aciara mwana ũngĩ akona onakete gũkua mũciĩ wa mũciari ta ũcio kinyaga mbere gĩkũrĩ ciana itũraga ihana ta ngombo ciakwa itanakinya gwĩkinyaga mbere iria itũraga itũmanagĩrwo itũra-inĩ kĩra ciana ciang'ania ithimĩrwo mabuti na mũcaranĩire mbere ya waru irio cienda na ciugo cia kĩnyũrũrie cia kũmahũthia ciakwa itanakinya gwĩkinyaga mbere mwathanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwo kinyaga